Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media, tucokie ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera, na tũmũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, tukakuhoya usubscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ itũra rĩa Gĩkũyũ gwethana na mũini ũyũ ũkoretwo agĩ trend mũno kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. No mbere ndaya atwarĩirie, twĩna mũruna wakwa, nĩ akũmũgeithia. Yes, thengiũ mũno mwĩroreri. Niĩ ngetwo Nelly Digital, na nĩ tũgĩũkĩte gũkorwo tũkĩaranĩria na mũirĩtu ũkĩrĩ haha na ũrĩa akoretwo akĩina nyĩmbo. Nĩ twĩrĩgaine gũkorwo tũkĩaranĩria nake, na nĩ arutĩte rwĩmbo. Nĩ gabere, nĩ gatene we. Ĩĩ, nĩ mĩaka, na ndĩronire rwĩmbo rũu nĩ rũrĩte, na akoretwo akĩina rwĩmbo rwa Samido. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ arutĩte rwĩmbo rũngĩ, kũrĩa aragĩkorwo agĩcokeria Karangũ wa Mũraya ngatho. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi hihi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩrĩ kũndũ gũkũ. Rĩu tũkĩhe mwĩrori witũ kanya akorwo agĩtũgeithia na agĩtwerethera. Karibu sana. Haya. Haya, mwĩroreri, njĩtagwo Maria Karembo na nyumĩte mwena wa Nyandarua, kũndũ gwĩtagwo Tesi, na gũkũ njũkĩte wĩra, na gũkũ gwĩtagwo Gĩkũyũ Ũndirĩ, na nĩ ndĩrainĩire Karangũ wa Mũraya. Na ũkainĩra Samido. Ĩĩ, Akĩriganĩrwo ndainĩire nĩ Samido, na nĩ ndainĩire Samido. Ĩĩ. We ngwĩciria kĩheo gĩa kũmainĩra wĩ nakĩo. Maria Karembo nĩ rĩrĩa rĩ gĩbandĩ-inĩ kana nĩ rĩa wĩini? Maria Karembo nĩ rĩa wĩini. No Maria nĩ rĩtwa rĩakwa, no Karembo nĩ rĩa wĩini. Ĩĩ. Tũgĩcoka na thutha, rĩrĩa twarĩ gũkũ wakoretwo ũkĩina, ũinĩte rwĩmbo rwa Samido, nĩguo rwarĩ rwerũ, na hihi kwĩ mwĩroreri ũratwĩrorera rwa rita rĩa mbere, kana kwĩ hihi mũndũ ũtoĩ rwĩmbo rũrũ, no twende ũkorwo ũkĩrũhutia, twambe tũrũigue. Ĩwoi, ndagũthaitha Samido, coka mũciĩ. Kũu Sami wathire, menya no ndĩragwetha. Geria kũririkana irĩko citũ nawe, na mĩĩtwa tweĩtire switi tũrĩ nawe. Chorus. Samido, reke ngũrie, kaĩ wariganĩirwo nĩ mathĩna tũnarĩa twĩ nawe kahũa-inĩ? Nĩkĩ wandirikire kuma ndabutwo wĩra? Switi, coka na mũciĩ tũrere ciana citũ. Niĩ ndĩ na kĩũria: nĩkĩ gĩkĩ Samido akũheire, kana nĩkĩ gĩgũtũma ũkorwo ũkĩhũthĩra rĩtwa Samido? Nĩ nyendete mũno nyĩmbo cia Samido, na nĩcio cini kũni inspire, nĩcio cini inspireaga, yani thĩinĩ wa andũ othe arĩa mainĩte mũgithi, like Samido nĩ ta role model yakwa. Role model wa mũndũ rĩmwe hihi wanageria gũkorwo ũgĩkinyĩra Samido, kana mwanacemania ũgakorwo ũkĩmwerethera hihi ũini wake nĩ ũrakorwo ũgĩkũgucĩrĩria thĩinĩ wa nyĩmbo, kana nginya rwĩmbo rũrũ anarũmenya kana? Ũhoro wa kũrũmenya ndiũĩ, no gũcemania nĩ tũrĩ twacemania, no ĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ tene. Mũgũcemania kũ? Twacemanĩtie studio, kũndũ gwĩtagwo Kahawa West, studio yarĩ ya Salim Young, na Nĩ mwarĩtie ũkĩmwĩra hena rwĩmbo wainire, kana nĩ amenyaga nĩwe wainire rwĩmbo rũu? Hĩndĩ ĩyo ona ndianjĩti kũina, ona ndianjĩti, ndoĩ kana ndĩ mũini, ndianjĩtie kũina. Hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ rĩa mũico rĩ, tuokire nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwa Samido. Ndiũĩ kana hihi after kwaranĩria nawe, akĩona video, ta rĩngĩ nĩ ageririe gũgwetha, kũ reach out nĩgetha agũteithĩrĩrie ta rĩngĩ kĩ-music? Aca, ndanyethire, aca, no nĩ anipostire link rũkĩni boost mwena wa YouTube. Koguo rwĩmbo rũu nĩ rwamũkinyĩrire? Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ apostire link. Ĩĩ. Aha, wow. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩu kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwĩmbo rũrũ ũrakorirwo ũkĩruta rwa Karangũ wa Mũraya, na ũrĩa nĩ mũndũ agĩkoretwo akĩruta wĩra mwega gũkũ thĩinĩ wa social media, na rwĩmbo rũrũ ũrarutire nĩ ta rwa kũmũrathimithia. Tũrenda ũkorwo ũgĩtwerethera nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩkũgucĩrĩria kũinĩra Karangũ wa Mũraya rwĩmbo rũrũ. Karangũ wa Mũraya, obvious, ona ũkĩrora, ũngĩthiĩ social media, ũrore Facebook yake, ũthiĩ YouTube, nĩ ũkuona maũndũ marĩa ekaga. Onawe nĩ ũrona nĩ ekaga maũndũ mega, na ũndũ ũcio nĩ wanyingĩrire mũno, na ngĩona nĩma ũyũ mũndũ nĩ areka maũndũ, yani Karangũ wa Mũraya nĩ mwega biũ na nĩ abatiĩ kũinĩrwo. Karangũ ndoka mbere yaku mwenye ndĩnyihĩtie amũkĩra ngatho nyingĩ kuma ngoro-inĩ yakwa ndarũgamaga na andũ arĩa othe matarĩ hinya gũtirĩ mũgwe wa mbara ũkagacĩra kũrĩ we gũtirĩ mũgwe wa mbara ũkagacĩra kũrĩ we dadi Karangũ witũ Ngai akũrathime ona makũruma Karangũ merage ti ũhoro ona makũruma menyaga wĩ mwena wa Ngai. Wow, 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 a very, very, very nice song. Rwĩmbo rũu ngĩrorera mũthenya wa ira nĩ rwĩmbo rwĩna around 3 weeks. Ndiũĩ kana Karangũ nĩageretie gũkũ reach out ta rĩngĩ gũgwetha kana gũkũhũrĩra kuona rwĩmbo rũu nĩ rũra trend mũno kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Karangũ ndirĩ ndĩramũnyita no nĩ ndonire nĩekĩrire rwĩmbo after kũina nĩ ndonire nĩekĩrire rwĩmbo rwakwa agĩpost no apostire rwĩ rwĩmbo ruothe agĩpost kĩrĩa-inĩ page-inĩ yake ya Facebook na akĩũria mũirĩtu ũyũ nũ. Rĩu after kũria ũguo rĩ ndirĩ ndakinyĩrwo nĩ ũhoro ũngĩ. We ndwathire hau kuga nĩ niĩ nĩgetha agĩkũmenye. Aca andũ nĩ ndakorire andũ maugĩte nĩ manjũĩ no niĩ rĩu ndiathire kuga nĩ niĩ ndiaugire. Aca. Karangũ nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndĩmĩte slogan ĩtagwo ti ũhoro na nĩ ngũigua nĩ ũkoretwo ũkĩmĩkĩra thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Anahũrwo maita maingĩ na ndiũĩ kana we ta mũrũmĩrĩri wake ũrĩa hihi akĩmũrutĩire rwĩmbo mbara ici we ciana gũtura na no nyende bado tũmenyithie kana hihi nĩ arĩ akorwo agĩteithĩrĩria mũndũ wa gũkũ kwanyu kana mũndũ wa hakuhĩ nawe. Andũ arĩa ateithĩrĩirie niĩ ndĩmonaga online ti atĩ nĩ andũ njũĩ no ũndũ ũcio ũranyingĩrĩra tarĩ niĩ yani ndĩrona tarĩ niĩ nyinĩirwo tarĩ niĩ ndĩrekĩrwo maũndũ mau ĩrabidi ndĩmũinĩre na ũhoro wa kuga ti ũhoro na kũrumwo nĩ ma nĩ kũrĩ andũ mokagĩrĩra Karangũ tondũ ona niĩ nĩ ndapost rwĩmbo rũu ndashare link nĩ ũgũkora hena mũndũ ũkũngora nginya inbox akanuma akanjĩra ndibatiĩ kũmũtũmĩra link na Karangũ ti Ngai atĩ nĩguo tũmũcokerie ngatho nona koguo ona andũ acio mamũrumaga bado ona niĩ nĩ tarĩ niĩ maranyingĩra tarĩ ni Karangũ. Arabu we ũhandũraga ũhoro ũcio atĩa wona nĩ marakũruma nĩ maroka inbox rĩ wĩkaga atĩa nĩgetha ndũgatuĩke affected nĩ maũndũ ma social media? Gũtirĩ ũndũ njĩkaga niĩ njĩraga mũndũ thanks tu aya ngamũtiga o ũguo ndiaragĩria mũndũ niĩ no kũmwĩra thanks ngamwĩra okay. Tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rwaku rwa mbere rwa Samido na rũrũ rwa Karangũ wa Mũraya nĩ tũraigua he there is a certain ndiũĩ kana nĩ melody ũcagũrĩte gũkorwo ũkĩhũthĩra ũguo no nyende ũtwerethere tondũ nĩndĩronire nginya arũmĩrĩri magĩkorwo makĩaria ũhoro wa mũgambo ũcio hihi nĩ njĩra yaku ya kwendia nyĩmbo ciaku kana? Aca ngĩina rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Samido ndiamenyaga kana nĩguo nyinaga koguo niĩ ndathire ndekĩra YouTube rĩu ndakoraga andũ makĩnjĩra anga ndĩraina ta gĩthũngũ anga ndĩratwe nona rĩu niĩ ndakorire andũ makiuga niĩ ndiũĩ kana nyinaga ona ndiũĩ ndingĩkwĩra koguo niĩ ngoraga andũ makĩnjĩra ũraria ta ũraria gĩkũyũ ta ũraria gĩthũngũ nona koguo niĩ ti atĩ nĩ melody atĩ ndĩrahũthĩra atĩ nĩguo atĩ hit ũguo nĩguo ngoragwo. Haya, what inspired you? Nĩ tũrona rwĩmbo rũu rwa Karangũ rwĩna script ĩthondeketwo wega nĩ tũrona mwĩkĩrĩte maratathi mwĩna nginya mwana ndiũĩ idea ĩyo warutire kũ ya script ĩyo na rwĩmbo rũu mũinĩre waruo? Aya ndainire ũguo tondũ Karangũ wa Mũraya nĩ agathagĩrĩria mũno kĩrĩa ya Raha Premium kambuni ĩyo ya Raha Premium koguo ndahũthĩrire kĩndũ kĩrĩa endete mũno gwĩka nĩkĩo ndahũthĩrire nguo cia Raha Premium. Karangũ nĩ advertisaga kambuni nyingĩ mũno nyingĩ mũno we why Raha Premium tondũ to Raha Premium advertisaga nĩ arutaga wĩra na makambuni maingĩ mũno no nĩ advertisagĩra mũno Raha Premium na nĩyo endete mũno ona ũngĩrora mũno ũngĩthiĩ social media yake nĩ ũgũkora nĩ endete mũno Raha Premium thaa ciothe amĩtaga side chick nĩ advertisagĩra mũno kũu koguo nĩkĩo ndatũmĩrire njĩra ya gwĩkĩra nguo cia Raha Premium. Nyĩmbo ciaku rĩ nĩ tũrona nĩ ũracoka mũno mwena wa gũkorwo ũkĩarĩrĩria kana kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũndũ Hihi ũgũthiĩ nyĩmbo ciaku ciothe nĩ cia gũkorwo ũkĩhũthĩra rĩtwa rĩa mũndũ kana gĩtũmi gĩaku kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũndũ nĩkĩ? As in kũinĩra mũndũ? Ya kũinĩra mũndũ. Karangũ, Samido, arabu thaa ici twĩna Karangũ. Mũndũ ainagĩrwo nĩ wega ũrĩa ekĩte kana nĩ ũrĩa ekaga. Koguo niĩ acio nyinĩire ndĩmainĩire nĩ wega wao, na kũringana na ta Karangũ wa Mũraya ndĩmũinĩire nĩ ũrĩa ekĩte. Samido nake nĩ ũrĩa ni inspireaga na nyĩmbo ciake, nĩkĩo ndahũthĩrire rĩtwa rĩake, na nĩwe role model wakwa wa mũgithi. Koguo ũhoro wa kũinĩra andũ, koguo kũngĩũka mũndũ ũngĩ mwega no ndĩmũinĩre bado. Ti atĩ o nyinagĩre mũndũ o ndona mũndũ ngamũinĩra, aca. Ta rĩu niĩ githĩ ndirĩ mwega? Koguo no njigue Castro, Castro. Sawa, haya tucoke thutha hanini. Apart from rwĩmbo rwa Samido, rwĩmbo rwa Karangũ, wĩna nyĩmbo cigana iria ũinĩte? Na nĩ wauga mũndũ ũgwĩtwo Samido nĩ akũ-inspirete mũno ũhoro wa mũgithi. Hihi nĩ wonaga mawĩra macio ma gũthiĩ kũina mũgithi, tondũ nĩ tũĩ nyĩmbo nyingĩ cia mĩgithi cinagwo irabu-inĩ, nĩ wonaga mawĩra ta macio? Aca, bado ndirĩ ndanjia gũthiĩ kũina live, no nĩ tuge nĩ niĩ itarĩ ndacugurika atĩ gwanjia gwetha wĩra ũcio, no no nyende mũno, no ndirĩ ndacugurika kwanjia gwetha tondũ ngoragwo ndĩ busy hanini. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngatua itua atĩ nĩ gũthiĩ kwa music, ngathiaga mũgithi, no thiĩ ingĩenda. Nyĩmbo wĩna ta cigana ũguo? Nyĩmbo ciothe ciakwa ciĩ YouTube? Yeah. Ndĩna nyĩmbo 3 tu, icio ingĩ nĩ shorts. Rwa Samido, rwa Karangũ, na rũrĩkũ rũngĩ? Ndĩna rũngĩ rwa rwĩtagwo Mwera na Njogo. Ta tũhutĩrie tũigue. Thiĩ na mbere. We nĩwe mwera wakwa na niĩ ndĩ njogo yaku, na nowe nĩnyendete. Hĩmbĩria wega, ũhũre kici, ũmumunyanie nginya niĩ ndĩcige thĩ. Ndũraiga atĩ Thiĩ na mbere, tũrenda tũigue tu understand rwĩmbo rũu wega. Haya, chorus. Kĩrĩa tũinĩte na ĩkoragwo ĩ collab, koguo tũinĩte na mũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũcokia. O mũndũrũme rĩu. Ĩĩ. Tha twende. Ũrĩ nginya ũtukũ, rũcinĩ na mũthenya, tondũ nĩ haki yaku, nyambie kũrekia itumbĩ ngũrehere tũcui. We nĩwe mwera wakwa na niĩ ndĩ njogo yaku, na nowe nĩnyendete. Hĩmbĩria wega, ũhũre kici, ũmumunyanie nginya niĩ ndĩcige thĩ. Hutia basi ya mũndũrũme tũigue nake njogo. Kaĩ ũrariganĩrwo basi ya njogo? Basi ya njogo. Mbere mbere atĩ okorwo ndĩroka. Tũgũthiĩ harĩa link-inĩ mwĩroreri mwera na njogo. Rwĩmbo rũu nĩ rwega, angĩkorwo nĩ arũthikĩrĩria wega. Ĩĩ, rwĩna message. It's a hit. It's a hit song. I tell you. Nĩ wendo rĩu, ũyũ nĩ gũtengemania wendo ũrĩa wothe arenda kũmwĩkĩra rwĩ hau. Nginya ndĩcitembũranie. Koguo mwĩroreri nĩ agũthiĩ hau aingĩre hau link channel-inĩ, channel yaku ĩtagwo atĩa YouTube? Maria Karembo. Maria Karembo, ingĩre hau wĩrorere rwĩmbo rũu rwa njogo na mwera. Maria Karembo, ndiũĩ kana arĩa marĩ thutha itũ mena ciũria. Angĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria no ũkorwo akĩharĩrĩria. Nĩ ndĩramenya Karangũ wa Mũraya nĩ ũkorwo akĩrorera video ĩno, na no nyende we ũmũrutĩire rwĩmbo ũkorwo ũkĩaria kana ũkĩmwerethera kana ũkĩitũrũra kũrĩ we. Haya, wa mbere Karangũ wa Mũraya, no nyende mũno gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkaga, na hena handũ ngwetete ihũa, ndĩna ihũa rĩake by the way, no nyende mũno kũmuona live, ndĩmũnengere ihũa rĩu, ndĩmũcokerie ngatho nĩ maũndũ marĩa ekaga, tondũ nĩma nĩ ekaga wega. Na handũ-inĩ ha rwĩmbo no nyende anipostere link yakwa ya YouTube, anipostere page-inĩ yake ya Facebook. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Nedi, kwĩna andũ aingĩ mũno Karangũ anateithia, na ũgakora andũ aingĩ angĩ ta rĩngĩ arĩa mateithĩkĩte magoka magakorwo nĩ amwe a arĩa mararumana. We ta fan wa Karangũ rĩ, nĩ wonaga andũ ta acio arĩa maroka, mũndũ nĩ ateithĩka arabu bado nĩ aroka gũcokia kana kwaria ũru? Angĩkorwo ũramũcokeria ngatho na ndarĩ agũteithia rĩ, ũbatiĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ wĩ hau anateithio nĩ Karangũ kana acio mathiaga kwaria ũru na kũrumana kũrĩa online. Haya, mũndũ ũrĩa wothe wanateithio nĩ Karangũ, reke tuge ũbatiĩ gũcokia ngatho, ndũbatiĩ kũrumana kana kwaria ũru. Mũndũ ũcio nĩma nĩagwĩkĩte wega, rĩngĩ warĩ mũrwaru agĩgũtwara thibitarĩ, agĩgũcangithĩria mbia ũgĩtwarwo thibitarĩ, tuge hau nĩagũcĩvire, tuge nĩ ũngĩakuire, tiga nĩye na Ngai rĩ, nĩ ũngĩakuire. Koguo ũbatiĩ gũcokia ngatho no ti kũmũruma. Wow. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria from background. Twĩ TV nyingĩ gũkũ mũno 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 makĩria, nĩ mũgũciona, nĩ mũkuona harĩa video ĩno ũrerorera, ũmenye ĩyo nĩ ĩmwe ya nyingĩ iria ciuma gũkũ. Niĩ nĩ ngwenda kũria Karembo hau atĩrĩrĩ, nĩ tuonete magĩrutithania wĩra na kana gake. Hihi nĩ arabanga gakorwo gakĩina kana no kwapia video-inĩ? Gagĩkinya age ya ta thaa ici tuge ge PP1, gagĩkinya ta grade 1 nĩ gũkorwo ngĩga train kũina. Tuge nĩ ona thaa ici no ũkore nĩ karatunga rwĩmbo rwako, ũguo gaikaikara no ũraigua nĩ karaina karwĩmbo, yani ũgakorwo ũkĩmenya kau nĩ karwĩmbo atunga. Koguo agĩkinya ta PP1 nĩ ngũkorwo rĩu ngĩmũ train. Na tokorwo kĩũria kĩngĩ, kambuni ĩyo mwagĩkorirwo mũkĩhũthĩra maratathi mayo rĩ, hihi nĩ marĩ magĩgwetha nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ta wakĩma advertise? Reke njuge ca, no Karangũ wa Mũraya nĩamamentionire hau kĩrĩa video-inĩ ĩyo, thaa icio aposti Facebook. No rĩu nĩ ndikĩũĩ kana nĩ ma-reply-ire. Augire atĩa? Amerire Raha Premium, we have another wonderful girl here. Rĩu nona no ndiũĩ rĩu ũrĩa makĩmũcokeirie rĩu niĩ ndiũĩ. Hena andũ aingĩ mũno manahũthĩra brands ingĩ, nĩ tuonaga kwanza Raha Premium toyo tuonete, nĩ tuonete andũ angĩ makĩgeria ona ciana makĩgeria andũ ta rĩngĩ me harĩa makauga nĩ njĩra tu ya gũtuĩka tuĩke mũkorwo mwĩ noticed nĩgetha ta rĩngĩ kĩndũ ta kambuni ciũke cimũhe mawĩra rĩ. Ũndũ ũcio we ũngĩwoya atĩa kana ũngĩra mũndũ wĩ hau atĩa andũ acio mokaga comment section uga ni kujipendekeza? Andũ ta acio ũngĩmera atĩa? Ingĩmera no ĩ mũndũ ũtarĩ waina, mũndũ ũtarĩ waina ndangĩ understand ũhoro wa ũini, ndangĩ understand. Koguo mũndũ ndabatiĩ kũ judge mũndũ ũrĩa atoĩ ũrĩa mũndũ ũcio abangĩte, ndũbatiĩ kũ judge mũndũ. Aya, ngũrie kĩũria kĩngĩ. So far watwĩra wĩna nyĩmbo ithatũ, ta rĩngĩ he mũndũ ũinaga rwĩmbo rũmwe rũgakorwo rwĩ hit, hena ingĩ mainaga nyingĩ. So far music ĩgũtwarithĩtie atĩa? Ta rĩngĩ nĩ ĩgũteithĩtie financially kana ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? Financially tuge ca, no nĩ tuge nĩ ndĩyendetie, rĩtwa nĩ rĩthiathiĩte, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arakũmenya, mũndũ ũkona mũndũ ũcio ndũmũĩ nowe nĩ akũĩ, koguo tuge kwĩyendia yes. Na ũhoro wa music, music nĩ wĩra mũritũ, tuge ti wĩra mũhũthũ, koguo mũndũ abatiĩ aũkue wĩ ũguo rĩ, ti atĩ ũka expect atĩ waina rwĩmbo rwa mbere nĩ ũkũhit. Koguo ũbatiĩ ũkamenya ona waina rwĩmbo rũu ndũkaige mwĩhoko hau atĩ waina rũu nĩ ũkũhit, ũmenye nĩ ũkũina rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ o harĩa ũkahitĩra, o ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Haya, twĩna nĩ wũinĩire Karangũ na Samido ũguo twakĩigua, na rũrũ rũngĩ rĩ nĩ kũmumunya na wendo njogo na mwera. Hihi wũini waku rĩ ũrenda ũtuĩke based on either mũgithi kana no wũine nginya gospel? No nyine rwĩmbo ruothe, no nyine o rwĩmbo ruothe, tuge ti atĩ ndĩ mũgithi atĩ no ti atĩ tondũ nĩ nyinĩte rũu rwa mũgithi atĩ no mũhaka nyine mũgithi mũtheri, aca. Aya, intention yaku ũkĩina rĩ nĩgetha nginya ũgwete andũ ĩrĩkorwo ĩrĩ rĩkũ? Niĩ rĩu intention ta ya kũinĩra Karangũ kana Samido ũguo wamũinĩire ĩ? Karangũ rĩu ngĩmũinĩra niĩ ti atĩ ndĩrarĩ na intention o yothe, nĩ kũmũcokeria ngatho. Ĩ I feel Samido he's appreciated. I feel appreciated nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Ĩ Samido? Samido ndainire tondũ nĩwe inspire nyĩmbo-inĩ ciake. No tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa Samido rĩ, we rwĩna story na nĩ rũronekana rwĩna wendo mũingĩ. Na kando na wendo rĩ kwĩna nginya heartbreaks wathire is it a na nĩ arenda akorwo agĩcoka mũciĩ na kana nĩ Samido ũrĩa tũĩ wainagĩra. Is it a life experience ta rĩngĩ tuge Samido nĩ mũndũ hau rĩu gũgĩthiĩ ũguo the idea of the song? Aca ti experience no ũrĩa ndakirire ũguo ngĩona hũthĩre rĩtwa rĩake Samido. And the storyline ya storyline ti ya Samido. Aca nĩ storyline nĩ yakwa ti ya Samido. Nĩ yaku ya life experience kana no narration? No narration no rwĩmbo. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ angĩkorwo ndwakorirwo ũkĩona ithenya rĩa gũkorwo ũkĩonana nake thutha waku gũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũrũ, hihi ũrĩ ona ihoya rĩothe kũrĩ Samido, hihi no wende gũkorwo ũgĩka nginya kĩndũ ta collaboration nake kana atĩa? Ndingĩthũra gwĩka collab nake ona ndingĩthũra kũ meet nake. Mũndũ celeb gũtirĩ mũndũ ũthũraga kũ meet na celebrity kaĩ inyuĩ nĩ mũthũire? Aca gũtirĩ mũndũ ũthũraga kũ meet na celebrity koguo no nyende kũ meet nake bado no nyende collab o ũndũ o wothe gũtirĩ ũndũ ingĩthũra. Nĩ ũrĩ na itanya rĩngĩ rĩa gũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũngĩ rũkoniĩ Samido? Aca reke tuge ca ndirĩ na itanya rĩa kũmũrutĩra rwĩmbo. Mũndũ ũngĩ wĩna itanya rĩa kũrutĩra mũndũ ũngĩ rwĩmbo? Mũndũ ũngĩ kũngĩũka mũndũ ũngĩ mwega ta Karangũ rĩ no ndĩmũrutĩre. Aya kuona rwĩmbo rũrũ ũrainĩire Karangũ nĩ rũrathiĩ wega kũrĩa ng'enda-inĩ na mafans magakorwo makĩrorera rwĩmbo rũu na njĩra nene mũno makĩria na tarĩngĩ mafans maku arĩa makũĩ kuma rĩrĩa wambirie kũina, what should they expect kuona rĩu nĩ ũraikara mũno ũtakũina rwĩmbo rũngĩ, nĩkĩ kana nĩkĩ ũngĩenda kwĩra mafans maku ũhoro wĩgiĩ music yaku? Mafans nyambe ndĩmacokerie ngatho arĩa manyitagĩrĩra arĩa makomentĩte ndamacokeria ngatho arĩa mara like gũshare arĩa mandeithĩtie gũshare na rita rĩrĩ ndigũikara mũno itarutĩte rwĩmbo rũngĩ ona rwĩ riko thaa ici ndahota ona kũrũruta this week before the end of this week. Rũu hihi nĩ rwa kũinĩra mũndũ ũngĩ kana nĩ tweterere ũtũ surprise? Aca ti rwa kũinĩra mũndũ. Agũtwĩrĩte gũkũ okĩte wĩra na ndanatũtarĩria nĩ wĩra ũrĩkũ, hihi no ũtũtarĩrie nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga gũkũ? No hacũraga gũkũ o ũguo. Hena kĩũria kĩngĩ? Ngũrie hata nimesahau. Okay, nimekumbuka. Sorry. Wĩna plans cia ku join mũgithi kana maybe gospel industry? Like direction yaku nĩ ĩrĩkũ? Tuge direction yakwa nĩ ya mũgithi. No no ndute rwĩmbo ruothe thaa ici no direction yakwa nĩ ya mũgithi. So ũngĩona kĩrabu gĩgũkũhe wĩra wa mũgithi nĩ ũrĩthiaga? Ingĩona kĩrabu no thiĩ. Aya tondũ nĩ wagĩtwĩra wĩ wĩra nĩ ũrahacũ ta rĩngĩ no nyende warĩrie o tũkugĩte warĩrie mafans tũkĩrĩkĩrĩria tondũ Nelly warĩrie mafans maku ũcoke ta rĩngĩ mũndũ ũngĩgũbatara ta rĩngĩ ũngĩ angĩenda gũkũhe nginya wĩra ũcio wa maybe kũina ũmahe namba ya thimũ. Aya mafans ndĩramũcokeria ngatho rĩngĩ na mũndũ ũrĩa ũtatuĩkĩte fan no ũthiĩ harĩa YouTube subscribe, no share, like, no comment at Malia Kalembo YouTube, TikTok na Facebook no follow. Alafu kũngĩkorwo na mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna intention ya kũnyonera intention ya kũhe wĩra no anginyĩre na namba 0769 798 255. Cokera 0769 798 255. Na nginya kambuni ĩno wĩkĩrĩte ya Raha Premium ngwĩciria no magũkĩona video ĩno na makĩone mũirĩtu ũyũ no arute wĩra mwega mũno wa advert ũguo ona no mũngĩmuonera handũ ĩni no mũmũikie mbere. Niĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ niĩ ndĩrenda tũhingĩre na rwĩmbo rũrũ rwa mwera ndĩrĩ rũrakorwo rũkĩngenia mũno kana atĩa? Ya hinga na rwa mwera gĩcangamke rĩu nĩ kũhinga tũrakĩhinga. We nĩwe njogo yakwa na niĩ ndĩ mwera waku na nowe nĩ nyendete Hĩmbĩria wega ũre kici ũmumunyanie nginya niĩ ndĩcige thĩ ũrĩ nginya ũtukũ rũcinĩ na mũthenya tondũ nĩ haki yaku nyambie kũrekia itumbĩ ngũrehere tũcui. Wow, very very nice. Na he mũndũ wĩ hau kũringana na rwĩmbo rũu akoria kana wĩna mũndũ. Mũndũ ndangĩaga. Ah, bas, mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ akoragwo akenete mũno makĩria kuona nĩwe njogoo. Nayo ngĩinĩrwo rwĩmbo ta rũu rĩ, ndũngĩtigithia. Twĩhoka rĩu tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na thengio mũno kũrĩ we mwĩrori witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwaranagĩria na mũirĩtu ũragĩtwo Maria Karembo, na nĩ wakĩigua akĩinĩire Samido na akainĩra Karangũ wa Mũraya, na no ĩkinye kũrĩa thĩinĩ wa YouTube channel yake areita Maria Karembo. No twende ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku kũringana na rwĩmbo rũrũ rwa Karangũ wa Mũraya, kũringana na wĩra ũrĩa agĩkoretwo akĩruta. Niĩ njĩtagwo Nelly Denjwa, na mwena ũrĩa ũngĩ Tumana Castro Media. Until next time, bye bye, tunawapenda sana.